When Congratulations, thank you. Nito dubari barwa kurwega. Ate gayuri ya hinya wa moto urire. Gayuri ya wana toroera. Gayuri ya wana tuikira maodo mugano na wedi wadho shito. Oyo newe togo ikara goro shito inyote ire. Newe goro shito igo dhadhaya. Newe goro shito ikwa bararia. Na newe goro shito iko nenehia. Neto alia gai wito ure rogosho. Rebore tago newe nyote ire. Rui nito ni pasta anthuo. Rotu kinyire gashi hadeteza inyanya. Itiga iri dike kaikumi neinyanya. Metabu ine ya kameme kayo kambo ike. Ukafera nito kwa mukirita. Rebore tago thank you Lord for your blessings on me. Rui nito ni Jeff and Sherry. Easter, natukaga the gay or part of the gay, the community. Rebaru rodrika na gemodu with our Bishop Kamau. Wa kanida wa wehari ya degureti na limoduri wa kiradi mamono ni dali ganone tuwa ya kanida no moduko na Bishop Kamau ni dama ya ni mwana mwana ni Bishop Kamau ni kodali ya uhoro wake ni mwana tamale vile teresa wa hili mwono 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 ana tutari hili kogeri ya kwa miyake hago diye naja gaiwi toro muradi manabu ikewega niwe watu mire menye that team niye detari uboro gaiwi toro tuweka wago turadi ma nago tuweka wega amu kila gedishe kumudi kireli ya waka memeka wakame gehari ya hodhi ore eno netafalire ya rega waki roho mudhenya waga tatu mwari kumi mwari wa julai mwaka wa 2019 nina niyo kaji tawamashi wa kenyari aka farodhi wake regere roho na kutire kedo dete ya gira kutire kedo kito maga nihe bere ya gai neto ya gai wito ni rogo show tako korotu mwadhani ya jikwede iretha kageria akieja tuge di makeu geko korotu ate I can be an ambassador of hope you know kuhada kiregiri ro zini wa goroshi ya duwage zini wa reto ya Jesu Kristo nani geruta weroshi onaki atika gerera gea kwa lewe ohadaga nanewe okinyi itagerera nanewe okiroga maitie gukinya haria ginyete reto ya kegai wito ni rogo show we are live on Facebook wetu kira kameme FM official tuketoro nika yutu kegwe toma du awa theme ya wikino ekore tuere nekore hinya zaidi mwako hitu kakigera nio gea gushoki ya gado na tukore tutu kirana nio na wetu tigiota gushoki ya gado ayo watini hali hade ni mahida maria izue toroga maga leto alia gai witu ni rogo osho ni hali mahida maria izue tu heanaga yendo na maida maria turoraga imera iria tugeragira thaini wa miturire itu tukonage kikimera tondu nikia wega muno nikio kiagire gutuma jawe moko thatha ye ngai no na tondu ha hari na nduma nduma na ndirona gacena ni kaotheri ukona kanwa gaku nige kwenda kunyitoni roho wa kunuguna na go complain thaini wa retwa ya Jesu Kristo Kristo roto igwira thana tuke wa goto taithia ati no to gothi na bere kuhituka kigeranio thaini wa retwa ya Jesu Kristo kushwa tuvune Lagini kumanya wei metabo ine kuhetukira 20014. Gekwanya wadha kwa ya kayole. Asanti sana. Joki wasa imokimana lo itoktok. Asanti. Wabero wamba pepa. Thank you very much. Gona modu gira ugetako kakoto waba. Jiru wake radimo buchali. Asanti. Thanks a lot for this great program. Thank you. Gona domeriria kugauga gaibi tu. Arogo show. Wetako washida kumaro ino. Weshia nashi ya gai todo tiga newe togia kuria tene na tukari gani na newe tolero goragia newe tolero goragia na kumugosha hede shio dhani mose wa pangani milkef asanti sana mwadogo tuwa Joseph nyaga kuma donak save kuma kirogo ya asanti sana ni dakuwa na Edward kama uwaja dhaine thank you kama uwata po kuma mwere radarasha asanti sana na Mungu azidi kutubariki. Nina mama siye thengi niko jirawe metabo ini oro na wala nijira duka nika niko gaithia akdiko nika thegea
na mutungatiri wiri na leadership yothe ya Kireti AIPCA na shirika othe AIPCA Kireti tondu wa kunyitanira na muthenya wa Sunday tukiri na igongo na ria kuririkana miaka itano kuma riria muthuri wa kirathi muthenya wa miturire itu ugwitwo Bwana Kinyari ahurukirio ni Mwathani egutiweta guoko kwa Ngai. Na ndo shenio ni challenge kama no gayo ria. Hindi rio gako mawewe muthuri we mutumia. We mwana ke kana we muiretu. Oga tigado makihena. Especially yale makukwere ide. Tiga alia mekura ihumono nawe. Makihena karuga no kareko. Kristo roto igweratha. Na tuweke wago tuteithia. Thank you. Nido na mudo wa jira Bishop Kamaudo wa Cornerstone Faith Assembly. Thank you. Karaja wa reto. Gaibi toroku radhima na tuweke wago gweka wega. Chairman. Wadhigio PCA, thank you, niko jirawi metaboine. Jiramatu gatariyo wetuwa kiugo na chairmanwe Elder Moses Munyambu. Na muka jirani morali dikana igogo. Na kuni igogo na rego shokiri ya gai wanyu gai wito gado moriku minainya. Kimi ya gieke za inya shiaro shini. Gai wito romu heo hotani. Ogirale wedi wako kukoro tui hawe na inye nomu kieto negaki parish tu wako roto na congregations ikomi. Shiunganite hamwe tu guthatha ya Ngai tutongoretie ni mutungatiri ugwitwo kirathi nikuo ngakorwo ngithoma muthenya wa Sunday for the glory and honor of his name. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Gakena na ngatia Ngai muno umuthi tukorora icio nigetha tuhote kuingira kiugo-ini Ngai witu ria turathima na atuike wa gutuika wega. Muthuri ugwitwo Bwana Migwi kuma Gatundu murata wa Kamiti muno muno uranjira nao a Kristiano a kanitha wa AIPCA Kiga ni magakungwira miaka 50 kuma rira kanitha ucio wambiriirie na uramenyithia ni ugathii kuingirira ihiga. Ngai witu ria muhe uhotani na mukagia na ihinda riega ria gukungwira. Mia Elizabeth Kangethe, thank you, nindakuona all the way from UK. Ngai witu ria turathima na thina mbere agitwikaga wega. Francis Kamau Francis Muirori na mutumia waku gwitwo Joyce Kamau all the way from Boston mukajira mwimita boini mukajira rwimbo ndukanjethe by Sami Irungu na ni undu wa mathaa ndihota but I'll make sure ni gwetha time na nigetha twamukire rwimbo ruu Kristo rotuigwira tha na atuike wa gututeithia. Robert Menye Wambui kana Catherine Wambui ari methaini ya muhoro agituharĩrĩria ki ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ KCB tungane akaunti. Mũndũ ũmwe gũkua kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki na aikari a Moro gũtabania mũrũrũngano macio na mangĩ maingĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra cikĩhanda thaa inyanya cia mĩaraho na Catherine Wambui. Ya kameme kayo kamwige, eke hada mwenyewe, itharele. Toko mnjithia mashio na magi maige. Ware herone KCB tungane account. Higura KCB tungane account mwe chama. Mwe ogobo ya ginyagia milioni magana mere mafifte. Oho, mwurika na gira KCB mobi chama. Edete idhagia members kuiga, ukoba na kurora balance. Oro makiria, seraru hogeni orudheru wa KCB ya kuhenawe. KCB, go ahead.
Dego waga jai nesha kune jiore togo. E se guardate varo in una riboro a chero da camuno ritago, deina magherera bere a cu Jehova. Lego da vegia, gicco a baragheria, gio retto neogoshi, retto rea gai vito, re rogosho. E tana bako i gira chiugo in ena behene, pole, corre fanni, re rani tiro ne butti nomo degna waira, butti no moru. Oi, ora tomatorie. E kai che hiko, getue che teke. An institution that God ordained. E coroe a daio, e coroe a wedo. Nori rilio the high grade ya number 3 leto ya gai wito de logo so maudu maharaga na magashejia Kristo roto igwira dhana toteithi ati mudhenya waira hali ya dhome estate mudu ala mutimia alo ya kahiyo kana idhano alago za mudu ale ita dikode kuga terere neitu wa mudu ala ivaga mudhenya omwai kakorogo kegadafari No jugega maitamaiki muno, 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 muno. Kuhari toha, kuhare maare. Kafa wino kewe mogimae, wino kerea doa nyue mogimae. Na oleke modori uge ino kerea doa are mogimae. Tiwo kona guwewe di, tiwo kona guwewe muoroto. No kafa muke ino kanile. O modo ino kerea doa are mogima. Nori uge ino kerea doa are mogima. Shia naika amenyaga neire fafa wao, kana neire mami wao. Kristo roto igwira dhana tuteithi. Otherwise maodo matirathi ure kwa gireire. Nana wega tuwa nirire. Tihida lide tuwe regado. Yes, kirereria hii, kirereria hii. Modo ni ya kirereria na oge. Letuwa gai wito li rogosho. Gai wito roto igwira dhana tuteithi. Netodo ni kororo kuebere. Maodo ni mahetani le oko hetana. Nana idhwa higori ya murago. Kristo roto igwira dhana tuteithi. Nitoro nigo naga nigo dikite uruharoshio Facebook wini. Dona adema kejira ne depression. Gwore depression nino diuma ga igoro ekago wa asha. Ehi igoro agiro wa modu. Ogakona ni kuambiri ni kugia nabitreo. Ni kuagiri ni kuharuko ohora wa odhari edhine wake hiko. Kutiri modu ugi hoka ori aogi. Maudu maya maga vie masiarete marakara. Marakara maya makeyoba. Maka agagua kuwa nolerio. Hari maga kinyo uguwa maumerele. Leto rea gai wito rogosu. Masiaro maga kono mari mauritabasio. Nitodo modu legini ya ruarile. Things. So many things that are going on. Kristo roto igwira dhana tuteithie. Nitodo tuikerega society. Very judgmental. Society tenega kwaba kukinyera. Mahetia ni mamo dhuri kana ni mamo tumia. Society yadega kukurumania modo ne monine. Leto rea gai wito rogosu. Nogwe dego komere. Nikafa wala giri robe muayo. Gukira odhie toragia. Duonire enough red rights. Duonire matawa makoigana. Kristo roto igwira dhana toteithia. Nongi nyatuara nderie. Netodo generation ile tune yotire yari ama minaso so aito. Eno ne generation yege gorani. Generation ye tekire tia roho mori uke na ihideri ya kumasharara. Roho wari vejo uka tueka neguo kendo kiri ya toku wa barari ya muno. Kristo roto igwira dhana toteithia. Kafawara gerero. We muoyo. Mwado waku wale muoyo. Sieno siya kuire dharama. Kukira okuire hado. Okuire hado. Weterele manama. Gekuo. Gekako hofana geria. Tukaragia toragie. Nagithe. Kristo roto igwira dhana toteide. Shiro wajipi hini ya kiuga. Ado na ole ya mekuga. Niko hiko kinene muna mudhikiriria waka memeka yukamu igi. Nakani wakare matagatire hedega kagade toshi ya kuaria. Maudumaya mana toria do mare iguaya. Maudumaya mana toria do mare na ihidari ya kwe hatereria na kwe hinyereria. Gai wito jugaga. Dakora guade teorogwe. Nekiara na kashena she izirairi. Siyakira gada fari kako hinyererio. Agadha na retoria gai wito rirogosho. Ogwe nongi nyatwe orie. Gai we mwenyewe. Niedete maudumaya umako hatanereria. Asha. Nani kia tomanaga. Nekio getomaga ugego togwa kwa niko iguaga. Rizuri ya kuniri onaga. Leto ya gai wito nirogosho. Kinyamaro. Kihatani rilio. Leto ya gai wito nirogosho. Kristo roto igwira dhana tuteidi. Dhinu wa leto ya Yesu Kristo. We are dealing with so many people who are suffering psychologically. But they don't know. Agene moe, age matiwe. No chanzo shia maudumaya. Kana kebiriri ya kia maudumaya mothere. Mudhikiriri ya waka memeka yukamu. Geneke. Todo no koroni wadira aliria we urathikiriria miara ho mega. Ukahingura murango ugatefefia gwaku we muthuri. Ugatefefia gwaku we mutumia ciana ikagaga. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo.
Kristo roto igwira thana tuteithi. Vede kukwariria we ufagite kugera ngero ri. Ei yumire na magoro makwe. Kahoro gwe uthie be mugimai utige mundu ucio ngari mugimai. Na ciana cimenyage ni ire baba wao ri. Na mamenyage ni mari mami wao ri. Magikenda makure gukametha ri. Well and good. Ritoria ngai witu rirogocwo. Nure kei roho wa levate. Roho wa kwerehiri uri ucieragwo ni roho wa wairu na insecurity. Tondu ndukwende gutiga mundu ucio wone akioywo ni mundu ungi. Maya ni mama udi maria makoretwo meho makoretwo magithumbura society na ni gutororia hey kare matiko maria marathirwo matiko ma ugwati matiko ma dweedi matiko ma dwa toreku andu matange thikiriria Kristo roto igwira thana tuteithie aroto hingora maitho woi ngai roto hingora matu ngai witu rociaruruka ucara ciaruruka ucamba theine witu theine waritwo ria Jesu Kristo. Ndĩrarĩria mũthuri ũrathikĩrĩria. Ngarĩria mũtumia ũrathikĩrĩria. Tũkĩhingũra mĩrango tũgĩtĩkĩria gũtaarwo na manama nama. Nĩ andũ matũheage mataro. Andũ kwao nĩ mara make sure kwoguo thayũ. Moke gwaku magakwĩra ĩkona ndũgetĩkĩre ona. Kristo roto igwĩra thana tũteithie. Tũkambĩka mbara. Tũkambĩka ngucanio. Ndagĩka ya mũico. Maciaro magakorwo ni maundu ta maya turonire muthenya wa ira na maundu mangi tutirathie muno tutaigwite uhoro wa family suicide. Kristo roto igwira thana tuteithie. We urathikiriria mahinda maya ma mĩaraho ngai witu rokuririkana na tuike wa gugweka wega thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. No makiria ya mothe ni tutigire gwetigira uhoro wa kwarĩrĩrwo ai uhoro wa kuorotwo njugagara ngai we mwenyewe ni arugamagirira kihoto na njĩra nene na gĩkĩ wega wa gĩake gĩtiongagĩrĩrwo njũgũma rĩtwa rĩa ngai witũ rĩrogocwo nĩ atũthambagia gĩko gĩothe tũngĩhakwo kĩrĩa gĩtatwagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũguo gĩa na hinya ngoro yaku ĩgĩa na thayũ mũthikĩrĩria wa Kameme kayũ ka mũingĩ na ũgathe ngai thĩinĩ wa ũndũ ũcio na wĩre Mwathani ndeithia tue tondũ kĩrĩra gĩaku ti gĩa gũte kĩrĩra gĩaku nĩ gĩa gwaka kĩrĩra gĩaku nĩ gĩa gũcokereria kĩrĩra gĩaku nĩ gĩa kũndeithia kũmenya do I move forward. Kana Mwathani gũikara haha ngwĩre ho. Kristo roto igwĩra thana tũteithie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ rotũhe gũtaũkwo. Ngai witũ rotũririkana na tũĩke wega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nyendaga kwaria ũguo tondũ twaga kwaria we have been given the platform. Na Mwathani nĩ agatũũria. Rĩrĩa ndakũheire kanya rĩ, wekire atĩa? Ngai witũ rotũigwĩra thana tũĩke wa gũtũteithia. Mahinda maya ma mĩaraho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndũ nĩ moraganire mũno. Nĩ tũrĩirwo nĩ andũ mena potential nene mũno na nyingĩ. Reke Mwathani atũteithie tũgĩe na ihinda rĩa kwaria na kwaranĩria. Kristo roto igwĩra tha. Na tuĩke wa gũtũteithia nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku mahinda marĩ mothe. Ũrora ndũmĩrĩri igĩrĩ ithatũ. O ndingĩhota kũingĩra kiugo-inĩ. No ũndũ ũcio ndaria nĩ wa bata mũno na wa kĩrathimo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Korwo ciana cia Isiraeli cierirwo ithiĩ. Igĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere kũrĩrĩra hau. Ingĩakwĩrĩire oro hau na matingĩa blamire Ngai. There is a time the Lord will give you an opportunity. Ya gũtua matua. Matagatũma ũgĩe na ihinda rĩa kwĩrira. Ũgathiĩ na mbere gũikara oro hau ũndirĩ ndarĩ. Ũgakora nĩ wahobanĩrio. Kara unique thank you niko jerawi mitabo ini gishuki maina GM asanti sana mothe kimiri wa makara thank you niko gaki ni uhoro waku gaki go kiga fio asanti John shi kigwa kumatheka ukaga you are present Joyce kagora rauga kumaka shoiro kenuga teto nyere you we mitabo ini aja gona murugira gwe tako shukuru ko gapo moja sana dongo waje si ukauga ndani asanti Samuel mwagi ukauga kirea ine gatanga asanti sana gai witoro turathima na tuike wa gutuika wega ni tondu ni mwihokeku mahinda mari mothe girora ndumiriri igire ithe tugo kuhitukira ba muci wa Kenyare reloaded mwena wa Facebook gona modura jirate gona modugira jira Etego K. James Jam, Rogawe, Mwena Karen, Masai West Road, Asanti, Bread and Water, he thank you. Gaiwi Torokura, Adi Managwe, Kewega, Gwana Mudu Giroge, Toko Medamu, Wadudu, Okogandani Sana, Estagakuru, Asanti, Joki, Dega, thank you. Gaiwi Toroto, Lidikana, Natuke, Wagutu, Kewega, thank you. Ishiwe, Shiruga, Medele, Idesho, Demwanya, Adikira. Gaiwi Toroto, Iguela, Dana, Dina, Bregetu, Kagawega. No, Dina, Bregetu, Kwetuke, YouTube channel.
igirathini wa YouTube wethe farothi wakiregero subscribe na noto kwa dinabira tukirathima gero na maudu maiki mono ni todo wabi hokeku wake matu thank you ni kukuro getuto ala live on Facebook kwa hitu kira Kameme FM official katharini wabu ya haha ato manjithira furori waikaire gabi toro dinabira getutaithige kuhoya na makiri yomo the kuhoya this institution of marriage na kuaria kuaria tu na kuaria ma tuerane ma tutekome hitha tutekohithana thini wari tori ya Jesu Christu. Bye bye. The Lord bless you and the Lord do you good.